Kiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo ũi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciagaga omĩigua Ngai nĩ watho agĩtũma mũrũwe Jesũ thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩrĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga atĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ Ngĩumagara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa arĩa Ngai erathimĩire matingĩrũmĩka ona Baramu nĩ mũira wa ũhoro ũcio rũcinĩ kĩroko niĩ itanoimagara nyambaga kũrathĩra moko makwa ngoiga moko makwa nĩ marathime kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ Ngai ĩtaraigua tambũrũkia guoko gwaku kĩrĩa ũkũhutia akĩrathime tarora rũhĩ-inĩ rwaku wone irathimo iria ciothe Ngai witũ akũhete gũtira makania kũrĩa we wanyugutirwo nĩ ihuhũkanio cia mũtũrĩre ũyũ rũgama ũtambũrũkie moko maku ũmarathĩre uge nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ ngahegwatĩra
tondonga ye hallelujah. Okiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo ũi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciagaga omĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩ irĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa hallelujah nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa makegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa. Thank you so much Jogona wa Gĩceha na nĩ manie moko makwa nĩ marathime Ngai ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia kana nĩ microphone ĩno kana nĩ machine ĩno gatherema. Thank you so much rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, good morning, good morning. Ũcio etagwo Manyarĩ Jogona wa Gĩceha. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa twatega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ moko maya maitũ nĩ marathime kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia gĩgatherema na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria nĩ aroiga amen. Kĩroko kiumagara no gĩcoka rathĩra moko maku nama nĩ marathime kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime moko makwa hallelujah Thank you so much. Good morning, good morning, good morning, good morning. Thank you. Ndirehoka nĩ ũraire wega na warahoka wega Ngai nĩ akũmenyereire mũthenya ũyũ wa WCW the 3rd of April 2024. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga onanie ngũkindĩra njuge moko maya nĩ marathime. We ũratwandĩkĩra kũhetũkĩra 20014 nĩ warahũkire wega Ngai nĩ akũmenyereire. We ĩtĩkie moko maku nĩ marathime. Wĩtĩkie moko maku nĩ marathime. Wale maratwĩrorera live on Facebook ni marona tuko na mgeni mtangazaji maalum WCW onake araiga moko make nĩ marathime. Live on Facebook, we appreciate you, we love you. Show us some love, baby. Silent listeners, good morning, good morning, good morning. Na kũrĩa gwĩtagwo diaspora kũu mũkoragwo gwĩtagwo gaf kũrĩa Melissa makoragwo kũrĩa Aja wa Qatar makoragwo kũrĩa me Elizabeth marĩ UK Ahana wa Milton Keynes
aria maratuthikiriria mekuria gwetagwo New York Ken Kabai aria metagwo Ngash makoragwo Japan abi makoragwo Guangzhou diaspora we love you na inywe moko manyu ni marathime kumania riu ginyerera cire handa tha 8 tafarira ni ya gucanjamuka makiria tugitambura atumia muthenya wa umuthi makamenya ona moko mao ni marathime Happy WCW idhaa ria mbere turia story idhaa ria kere twina ndagitari umuthi twina counseling psychologist wetagwo Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital okia tuhorerie mitwe okia tuhorerie meciria idhaa-ini ria keri haria muthia tuhingirwo ni Pastor Betho Wachege wenda thayo umoro riu ingira bafu oke Nairobi ndirahutika karibu sana ni thengio Ngai tone twetekia na twahoya moko maitu ni marathime mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi WCW ni njetagwo Baby Top. Good morning kwena jikora gwe hanoguo haya Nĩngiatigwo na thutha reka twanjie rĩngĩ niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning. Na nĩngetwo Chef Gathemba. Good morning. Niĩ ngetwo Nonsizi Wang'ethe. Good morning. Amwe rĩu nĩndanyita rĩu akane gagũtũtunya wĩra ndanyita akane gagũtũtunya Kena saiki nĩkarageria tũcokera rĩngĩ na no menya thikĩrĩria kameme mendaga andũ beautiful marenda atĩ kamera rudisha kwa huyo mzuri Baby Top tea niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba. Na niĩ ngetwo Nonsizi Wang'ethe. Good morning. Oh, nĩ mũru. Yes, good morning. Oro wakoria TV-inĩ ti mũru ko mũtikoragwo na maũndũ maya tũkoragwo namo kũgũthiagwo na mũtaratara waragĩrio haha tũthiagwo o ihenya hatarĩ kwanĩrĩra tũtienagĩrĩra mũno ni kahora ithia muthikiriria wa kameme hakuhĩ njuga Kameme TV Kameme FM. Good morning. Ni Nonsizi mwono Wang'ethe githira tafarira no horania mundu gwetwo Baby Top na Chef Gathemba mwenyewe gutangatha fiu guku riria kuriuka gutire mbeca ikwendagia bure ugatuika gatiri warikia kuriuka ukaharũrũka kwanyu nĩ kwaga kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV ti kũru nĩ twarĩkia gũtangathĩra mwĩroreri mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo nĩ ndĩkorwo ndĩ wika koragwo na boy we ihoerĩte nĩ horeru ndĩhana yanyu nĩ prime nĩ ta ya gatonye mũndiraga na heshimiwa mudiraga na heshimiwa deputy president my president my governor rĩu gũkũ nĩ moko maku gũkũ nĩ taraira ndagĩtarĩ wa mũtwe atũrigite atũrore au nĩho interview citũ iregage tũkarehe ndagĩtarĩ agatũrigita fungal infection magesa ndikĩirie magesa wakirire rĩa tweria wakĩeria kuga baba wao ire ndaiguaga ithe tũtikoragwo na maũndũ maingĩ na ndona mũthikĩrĩria nĩ arakuona gũkũ akauga haiya kauga kairĩtu kau no gatangathe kahora ĩni na nĩ thomeire. Of course. Yes. Ni harĩa ũthurĩte TV. Mũthenya ũmwe. Ũtũhe ũhoro. Kahora. Kuonorio ti gũkũra. Ndĩmwĩre maũndũ marĩa ngereire. Ũtwĩre ũciarĩirwo kũrĩa we wĩ wa Kĩambu. Wakũra ihunde ha Kĩambu. Handũ hetagwo Kagongo. Tũtiakĩrĩ na. No harĩa hanyu. Tũtiakĩrĩ mathiko. Kĩnyita witũ arutĩte mũtumia kũu. No na yũkũrĩ kũndũ kwa andũ nĩ kumaga atumia. Ndarigwo nĩkĩ twĩ thoko. Nĩ kumaga atumia ega. We no nginya ngũtere getho twĩre atĩrĩ thoko ĩno tũkauma rĩ. Nĩkĩ tũreka WCW and we celebrate you. Nĩ tũkwĩroragĩra tũkũrĩa TV-inĩ. We very serious. Mũno. We ũgĩka interviews ũguo. Ũgatũtisha. Tũtikugaga no dance.
By the way, ena mastingo. She's in the wrong place. Yes. She should be here. Utwa TV-inĩ. Obati gukorwo wi guku. Kau nĩ marakuoha mũno. Onakorwo ti gucanjamũka ũke hũmũka. Therai handũ. Eherio mũthuri ũmwe. Mũthuri ũmwe acokio etherwo mũtumia ũngĩ. Athi mambabatĩtio guo. Gũkorwo na gender balance. To that. Gũkorwo na To that Yes. gender rule. Gũkũ gũtikoragwo. Tondũ rĩciria Monday to Friday no niĩ na gathoni wa kuni. Monday to Friday. Na wagethie muzima agoka. Agoka akaroria atuĩkaga atĩ ambaga kũhũra nyĩmbo ciake cio. Maica no maya. Atĩ akĩingĩra nĩ mamenya andũ araingĩra. Aingĩra na nyamũ nĩ ithambio. Arumagia ciothe. Maguta. Ĩno nĩ Kenya. Mtasikiza hizo nyimbo, msiposikiza kwa YouTube, mzima agaciĩkĩra by force by fire. Nĩ ndakena nĩ gũka gũtũcerera. Atĩ ũraria ta wa Ngũnjiri. Haiya. No nĩ ndainaga praise and worship. Ona yes. Kanitha gwitũ. Andũ arĩa moĩ. Ona kũhunjia niĩ mwathani rĩrĩa kanjĩta wega njĩtĩkie. Koguo waregenyũka thutha ũyũ. Tũrona gora mwathani. Etanaga ngagera ĩno. Tondũ kĩhunjio ti kĩhũthũ. Ona hunjia makĩrumio. Ndingĩhota kũrumio gĩthemba kĩu. Rĩu rĩrĩa ngĩtĩka wega. Muka nĩ mũgetĩkia. Atĩra kĩo ndĩrathĩnĩka. Ũmuonaga mwana ũyũ kahiũ. Ĩrĩa bahunjia mararumio. Nĩgetha tũcemanie ba next door. Nĩ wanĩrĩire. Nĩ wanĩrĩire. Na mũgithi wa Kameme. Ũrenda kũrumio. Asa, no nĩ ihinda rĩtarĩ rakinya. Ihinda rĩakinya. No wanahunjia. Yes. Ona kũina. Wacoka kũregenyũkĩra kũ mami? No mũtũrĩre. No kũmenya life. Nĩgetha ũkĩũmĩrĩria mũndũ, ũkorwo gereire gacĩra. Ũyũ gũcera. Heartbreak ĩtũ. Ũkorwo hetwo character development. Nĩgetha mama agĩũka gũkorera ũkamwĩra ndanakorwo ho. Koguo no experience ndĩrangana. Atĩ Jesu akagera mwena ũrĩkũ? Ageraga ũũ. Nawe? Agera ũũ. Kawaru. Ũũ nĩ Jona. Kawaru. Ũgũcera. Tũkũrĩkio maũndũ makwa maritũhĩte. Rĩrĩa ingĩhĩtũkĩra wega. Mĩrango ĩkahingũka o yothe. Etekera baba ndũtuĩka thoreki tũtingĩgĩtuĩka bĩrĩ. Hau nĩho Ngai andeithagĩria. Ũgũcera nake gatarũ nĩ gekũrika. Nĩ mũgũthiĩ Tarisisi. Atũmĩtwo Nineve. Aigua ndarenda ũhoro wa Jesu atĩ nĩ kũrumio. Twendagwo mũno. Koguo atumia nĩ marurumagio mũkĩhunjia. Ona ti ũguo we ahunjia nĩ mathukĩtio. Na by the way kĩhunjio is not a joke. It's not a joke. Rĩrĩa we wa decide kũrũmĩrĩra mwathani do it na ngoro ĩmwe. Yes. Koguo ndũrarĩkania na maũndũ ma thĩ. We wahunjahunjio ũkĩhutahutio ũkĩherera. Nĩ ũyuthi. No kĩndũ kĩu gĩkuo. Nĩ gĩũkaga rĩmwe. Na nĩ ngwanjia kahora. Ona nĩ ndathikagĩria Cindy Trim. Ũyũ nĩ tũratwarana. By the way nekĩra macicio ta maya. Na makeup. Na makeup. Akaugwo na wigi. Kerado now. Yes. The spirit of the Lord is here. By the way no uhunjie. Yes. Tiga gwĩtigĩra gũikĩrio mahiga. Tarĩu marorete maroretie watoro kũruta kĩremba. Ĩkũmũruika. No nake nĩ arahothithia mũno. Ahingũra ciama cia kanitha o wiki. Ena nginya njera ya kũrinũ. Kamũrehe atarĩ kĩremba. Nĩ marigũte. Nĩ agoka. Nĩ njoyo ya kothi. Nĩ agoka. No nginya oke. Tondũ nĩ wetĩkĩra oiga kĩhunjio nĩ kĩritũ. Ĩgatũtigĩrĩra Pastor Beth. Ti kĩhũthũ. No tungata ti mũhũthũ. It's not easy. Rĩu we wacomokire nĩkĩ? Asa ti gũcomoka. Mĩhang'o ya mũtũrĩre. Githie oho ũrĩa watigĩire kamĩrĩ yakwa nĩ gagĩũka. Aya mamatha by the way. Yes. O koguo harĩa woheire nda. Ĩyo nĩ. Ũkĩona nĩ ũkũringaringwo tondũ kamũthee nako nĩ kamunya. We tuge kwanĩrĩra. Wewe gũkũ next week. Matirĩ mamenya nũ ũroka. Mũcene ũcio we nĩ ũgakorwo wĩna cama ũcio. Tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Ha wohera ndarĩ. Koguo kaba ithuĩ na Muzima na Wanjikũ wa Ngũre twaciarĩire na gũkũ bara. Ũngĩciarĩra kanitha no nginya wonio ngangambute. We
well kawagite ka mutungatiri asa we kai digina kana ndungata cia ngai ngihorwo ni Heni kana matarenda njigua nginya andu ni makoragwo kotarenda ngihorwo ni Heni no age ihuo gikirio mahiga asa wituka ndorahunjia wega ala tiahunjia muno ina ni kudainaga muno no riu waikara na guku gwitu ukigua ti kuru iko egoko kauko gwe kuru mwiri na kwenda kwaguo yati woko ni no gathenge akiuga matuire ni gwitu ithuothe twathie Watina ne gwita ithuothe ategathenga no romereria kama mutungatiri menye ni wakoragwo ngaina is a gynecologist yes ngiona ngaina aramenya matune ne gwitũ ithuothe nitugathie tarora no shinzi uria ararehe bara na niguo akoragwo akirite haria kamwiri mwere tukaherwo ku kuria rugongo matuini no ti bothi bro koguo kiengei ungimuumiriria atia Pastor Ben ono kiengei ni athina mbere no utungata Yes. na njugaga utungata ti muhuthu na we na Jehova waku niwe uyu ramutwarana True, yes. so kama wewe huyu Mungu amekuita endeni pamoja lakini wewe for now arariukira mwana horerwo keharerio biu aragero ati thako tondu nginya nyimbo ile nyandikaga ta makanyandika cia mwathani ni ndire ikara thi ngandika rwimbo rwa guku thi aterwa ni cia gutwara andu matuini no riu waumira wacemania na bar next door anatigo na anake araihu ta nyari mena mirumo akikoeru kasindero kakaiganira etagwo atia kakarima kanini gacindano ni ora ithage kiiganira hau njerero ti huthu kaba kwamba kwiharirio akwagiriire but you're a mother of one or two one boy wow I'm also a mother of one boy Yes. we celebrate these women we are doing great no igore inyu murarora no shinzi na mutio niki tauga ritwa riu riaku to ni riritu no sinzi Agnes Nonsizi wangethe Yes. no sinzi wangethe Yes. no igore no sinzi andu marauga by the uraria ta wangunjiri kaifio ni okia hoere ate wangunjiri girai pastor uyu kwamete mutondo-ini wa mehia wakunjia ni uria yo gwetha andu yes ni endete muno kunyitirira andu ni anyitagirira andu muno wow ni twakena ni gukuona guku gwa Kameme FM bio muno okukite gukwo mihango agitwo waina ingira akeina ndipo tiri uko ino ni mbeu ya ngai ndikura nikiora ona yacinwo ni riua no ika muthenya omwe no ikariro no riu kuma watindiro korauga na guku ni kuritu muno ona kwagira ona guku ona ti huthu ti kuhuthu na handu hakuhe hana hiu heri kaba boikare moyo hefi kwa hinda riri wamwite kuheha sokyo drola ino menone kinganga-ini na Jesu twajia guthie ki safari mo ukihoya akuhe yes wathoma kiugo tureirwo kiugo-ini so yes wahunjagia kanitha uriku ACK St Andrews Church wa Gunyo kuria jaki akete ate dana thomera ku gathomera muthurwa tondu twagithamire twathamaga muno rugano ru ndugakiria hau ru ni rwa njorua ya kothi ni ugatuhe show mukinjita Yes. ni nguka na by the way ndenda kumiriria midada no on a serious note yes WCW on a serious kumiriria note. mdada gucia kamero gaka mudada we hau yes tondu thikũ ici as much as kwina mieke midada ni turatindikwo ni maundu muno we ugite mwana tende ndukenyarare waigiriwe na miaka igana ndari na miaka 24 Yeah. I was turning 25 I also got about there about ramakania you know kana we muhiku kana ni atia yes ukira weri farife na we guthaguthe no turi oho tutigatige midugu tondu Yes. ndiwe turi empower tuhikionia niko please turare midugu kwena thina na ti munini ndene muramenya oguo areba nikio ratheka oguo ti kwega riu ni twike atia mami tondu ni WCW mahinda ni macenjetie muno oguo aigote ithu tura parenti mwana tuikare tugisparentaga kiriu yes you know nigetha uhote kung'ang'ana na utumia uyu watuika empowered yes atumia ni metumire muno na wanake ndiamenya uria kurathi kurathi atia on your side ne ture empower muno we haria thirikari ta iratambura boys out na rego twiri baribire no hakiugo gwa gia bata muno ona muki empower inywe single mothers ri muririkane madugu ithu tutire single mother ithu tuli ladies yes we are ladies acio kwarageria riuga inywe
Kore tuike tubaciriria andu mithemba yothe na tondu ranyona haha turi akuire guka witu ni ahurukire na niguo ratheka ngai riu ciothe ciukaga riu atucokia ku ana ndumiria mutananjikia nja tondu mitambo ni kwina macini ya ikia andu nja guku Araenda miaka igana aina 89 years. Oh, he's blessed. Yes. Ucio ni baba wa mamu wanyu kana wa Fafa Oi. etagwo Edward Jackson Njoroge na hurukiire bũrũri wa UK kuga twetereire mwiri uke koguo we wi rich kid Yaiko huko ire Botiga guka wito family yanyu ndigatukue uru no riri UK ni kuga ati urauga yahurukiire mucii Yahururu kagongo ngai Acha kiwairire rich kid akende moyo tande goka njoru icio na case cia arare kurigitwo kana ni kwaikaraga asara arathite gucera gucerera andu anyu arathite gucera guka kirumba ndari akinya airport mai magaritie mwana wa tata hana back in 2001 bagika koheri kirumba wa tata hana gucera akihurukira kuguo ri tutima tutenderie tutuma tuge ni pole sana tumwiri ugukari tutimenyete nui of course ni gukorwo na mitaratara the process is so long na darari murwaru nasa no uria ukuru kawaida no wega ni kirathimo koguo riu akahurukio kagongo asa akahurukio kundu gwitagwo muthuru wa jiko yes poleni sana Asante no shosho wanyu eho shosho eho ria duetu Agnes Nonsizi very strong muthuri waku muthuri wakwa ngethe no hurukite asa wetagwo Edward Jackson Njoroge fafa ni mutigaire ndariho yahurukio nake ni ahurukire athiagire koguo guka wanyu riu ni gubanga ni atia koguo no uritiga watwira tuike mucumari niguo gututwarite siko matha ukirehe mwiri ti kuthu na ndege ukijigwire tha tuguikia kindu so ndikiruta wira kameme niwe guku ni kwari umutugati andu akigweta muno kuri arari ukigweta UK tutiguikia tukigetinia akihurukire tuikecia mucumari UK pole sana asante reke guka wanyu huruke horo na ari othe maragicakaya tugakiuga poleni sana ona he mwiri twitagwo Karibi I saw that ndihotete kumwita na thimu no ni ngumwita we thiko cia githianga it's very sad na ni araumite gucakaya sister yake ni njui marari very close na sister yake riu ni mwana wake Karibio nake ahe kana kaugake kiruruko gitathiraga koguo ni maundu ma ngai ici cukuru ithu thabari no yo ngai acigitire tondu ciana ngai acigitagire I don't know no ni ndaiga mitaratara iguo ni guko igikirwo ni kiro angikorwo ngari to ni fati gucokio inspection ni sokio inspection muthoni juga corruption is very expensive. True, yes. It's an expensive affair aka nĩ gatumia koru na unfortunately neneha nĩ koru neka ingira utongoria muthenya wa mutigathake andu kiabu hai agukora ndihoya kana gatumia koru no but it's the truth. Yes. Corruption is a very expensive affair. True indeed. Tondu mundu ari mbeca handu angikorwo ni ngari aga inspector iyo ni miturire yo dereva ndari marwa even deputy speaker ikodia hitia wa Meru the daughter perished nake ni muguraria thini wa mutino wa farafara so no one is safe ona rama gono okoro magikira mawatho maya marega kumekira ona ofara ini tete marahitukira fara cia ruraya no ici citu so it's a very expensive affair no turi at one point like you need to tutionaga ungumania uria ukaga gukatcha na ria muno mararira ni andu innocent Karibi tiwe ngekira mutaratara tiwe NTSA tiwe traffic police tiwe fati weka inspection varavara yo tiwe CS wa varavara it is very expensive it's a very expensive affair na mafurori witu wa Kenya and all that taro ira kurarokire gukwa andu 10 yes varavara na haha Sultan Hamud ngari cio irariganire nyingi tajira ngai atugitire kugo bururi ona atongoria ria meho jugaga let us have Kenya at heart let us have our not Kenya your stomach at heart no mabathiririe nda ciao ngoro-ini icio kisikinyete guku riu you know na ndigukuhenia twaga gwika undu ni tugukua we will ona mathibitari maitu twaga gwika undu we will perish taru we imagine mutino tocio ni wekika
Yes. magutwarwo thibitari marigitari ni magomire even CEOs clinical officers they matire mawira officers ni magomire riu uraigua ni Ministry of Health ni nako ona ndungenda gwiciria na twiciragia ati thibitari cia thirikari cia korwo ciina thina private hospitals they are better. They are not. If the health system is bad, it's bad at large. Yes. Ni kundu guothe true. Yes. Now you are one disease away from poverty. Ate twi murimu umwe tuginyane murimu uguo mwendia indo cio nginya mugunda mwikore mwe thina-ini. Oh no. Na niguo turihire magoti igani ndithe na kuriha magoti na ni marandutira wira ni gukorana na irima bara ni gukorana na ndawa thibitari. We don't have a problem. Jamu teno iha bara tutina thina wa kuriha macungire magoti ithwe. We don't have a problem. Kan magoti maitu ni maturutire wira. Why are we doing it anyway? Na buru yetu akakwaka ithwe ugoko no atiri riu ndukiambe tuthire kabe thio sakae modo ni maigi tu abothi eketugwita thaze tiga no ya rocio ona ne ndona riri ni arehagwo giki umere kwa tonya mauma rucini bere tie na mauma nayo kanjo ino yao barada oni akohora ruto mikarisa gutuma tuhingirwo mitambo asa mutikuhingirwo ni uguo ne maundu mega but that's the truth. But ni oma wohoro. It's the truth, by the way. It's the truth. Riu we Ngai amuhe kumiriria. Thank you muno. Na no uroka wira ndroya ofu asa riu tondu riu ni uke ofu wiki ithatu Sanaigua ni utereire mwana surely ni uke wiki ithatu ni hinda iraihu. Poleni sana. Thank you muno na ndakena muno nikunyitwo ugeni muci uyu. I love your show. Thank you. Ni thekaga muno. Thank you. Ya ndakumiona ni ngorana na kuria kuria geikio kuria. Thank you so much. Ona wewe ni waguthiururuka. Ona wewe kurika metha. Atiga kehora muno. Makiuga no cici kugeraga kakawaru Jesu akigeraga macemanie mutharabaini. Thank you so much. Thank you. Karibu. Asante. Thursday. Yes. Tutire tuga no uroka. For the first time njoro ite eri egi gukihoka tugo twagithikana tondu ruani ya weka muthoni akena nginya romu akaigua tagikorwo akinyite asa we no it's been 3 ni wiki ya gatatu kugo kumahurukire we've been waiting for the body that long kugo no ngiko no ni tugukiaraniria. I am just here. Ja phone call away. I am a phone call. Poleni sana. Ucuma ni tuguikia no hari ha UK tukwamba kurenga tondu hau ri ona okwagithia indo Mwiga wone babe rutitio namu kuhurwo ta boso ni wagweta UK mundu reciria ni kwera ikara gicagi takimayayu gicagi mundu reciria murathia gicagi UK thithie turihe biru kwina njira njeru ya guthaka cheza sita na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ini thaka cheza sita fasta makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau. Oh, by Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Right. Hihi ni ukoretwo ugicaria smartphone iri na kamera njega, ihiga ria gutura, storage nene na ni dual sim na thogora mwega? Riu Safaricom mena kirio racaria. Neon Ultra ni thimu njeru thoko-ini na no ciringi 8,999. Oho, riu no uhote kugura thimu yothe ya 4G kuma duka-ini iri na rutha na ni uraheo free 1.5 GB ya data. 1 GB ukaheo hau na extra 150 MB irio riheagwo o muthenya kwa ihinda ria mweri umwe. Ririkana ati Safaricom niragwitikiria kulipa mdogo mdogo. Urabatara kuhura *544# for lipa mdogo mdogo kana uhuthire bonga points ciaku. Safaricom is for you. Kameme Classifieds.
Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Right. Ogeda rugambi rwega rwa thimũ tũma ndemwa N kũrĩ 23175 23175 ũgakorwo na rugambi rwega rwa thimũ hau ũreire wega nĩenda gũtukanio nĩ mũthũngũ nĩ tũtikũbangĩte nĩ harĩa Astorm ĩyo nĩyo ĩtagwo storming to announce the death of the grandfather. Poleni sana. Yeah. She's a good girl. She's a vibe. Ngai amahe thayũ ihinda rĩrĩ ritũ. Oh yes. Yeah. Yeah, we praise God. Iginya gũtuĩka traumatized. Ikithatũ mũtare mwathikana. Na mwĩrĩ afu wĩ kũraihu overseas. You know. Arafu mũtingĩtĩkĩria mũmuhũrũkie na kũu. It is impossible. Matiĩtĩkagĩria. Ũtakĩrĩ citizen. Gwe wana. No amenyo cyo no watu kujagere. Na kao omegũkũ. From which country? Kenya? Yeah. No, Kenya no. Ban. Yeah. Bring. Take them back. Bring them home. Bring them back. Niĩ ndairie wega. To gwĩkũmisa. Kuma wangero. Kuma twatigana nawe. Suzuki Escudo. Andramĩendia by the way. I'm going to sell it. Na turabanga nguo online. Na ndĩragĩgũcemithanie na mũtumia waku Jackie. Na twacokeria Ngai ngatho tondũ finally nĩ tũrekire reunion. Na ũra reunite nginya na Ryan. Na twacemania na mwana wakwa. Yes. My son. Jackie araikarĩra gĩtĩ kĩa mbere. Kĩa mbere na aretĩkĩra. Arahĩtũkia ngari ĩyo ĩ sawa. Nĩyo ĩkuaga family yake. No nĩ ũrakinyire wega. Niĩ ona ũtegũkinya. Nĩ ndakenire mũno nĩ kũndwara gwaku. Gĩthogoro. Yes, tondũ ndũrongera kĩnjigire ningĩ bara. Ningĩ kũiga bara. Na nĩ ndakenire nĩ kuona ũrĩa wĩikaraga. Ndonire buroti ũigaga gĩtĩnja. Ningĩ ndũgakĩnjambi. Atawakinya gwaku ũguo. Kĩndũ ndonire gĩa bata ũrekire. Ũrautire iratũ. Ũrekĩra tari. Ũraikarĩra sturu. Ndĩramũkĩrwo nĩ ciana. Na nĩronire nĩ mĩrongo. Ciana. Cikwa anti nice. Nĩ mũraiganĩra. Tũraiganĩra. Ciauma ciothe ciahinga cia kwanyu gĩcagi ciothe ciũkaga gwaku. Ciawamũkĩra. Cia nyina wa Cirũ. Ciao ciothe. Cia wa Kariũki. Cia Ryan. Cia Kĩrumba. Cia karathikagĩrĩria thĩ nĩ kaũ. Kau nĩ ga kĩgondu. Kinya ga kĩgondu wa PBB. Ole ko kararĩ o kũu. Ndona karako magathiĩ gũthikĩrĩria ground. Kena mwaka. Na ndĩmuoyo nĩ ndĩracanjũka. Ciana nĩ tarĩ cigana. Ciana kĩndũ 8. Ithatũ ng'ima arĩani. Tomingiri. Oi Ngai wakwa. Waikaraga hanini ũkaigua wahũthwo na waru. Edian nimesema nini? Mwacha kupiga wageni. Rudi kwa nyumba. Ningechoka ajorete mimero. Na ndamenyire thĩna waku wa kũra mĩmero. Nĩ gũtinda ũgĩtana. Ndaiguaga Francisco. Hiyo samaki kichwa imeiva. Kadu. Jackie waleire. Saimo. Abwangalia mtoto. Anatoka nje ya gate. Niko. Leta hiyo simu. Na ndwehera harĩ ũrĩ. Maureen. Hiyo maji na mwagika. Nejinĩrĩirwo gĩtĩ-inĩ. Adrian, nimesema wacha kushutu watoto. Hiyo gani nitaficha. Jemo. Mbona hiyo simu haichaji? Ndĩrathonga. Ndũrehera harĩ ũrĩ. Kĩrĩa kĩramakirie rĩ.
Hedema uragwire ndeherwo gathamaki kara karatigarite. Woi, ndehera magani gathamaki gutire kindu kenge goko. Ndio tutikoria. Ego kolega. Wekererwo irio metha-inĩ rĩ. Mwĩna njaki irio cia kũrĩa na andũ aingĩ ikoragwo injaga ĩ. Rĩu na kĩndũ ndĩrarĩire. Mũcoka mũnjĩre atĩ ndikambe kũnina ngima he thumu. Cai. Gacai karoka. Irio icio ciumaga gĩcagi. Ngima ĩrehagwo kuma Kabagara. Iria rĩũkaga rĩrĩ thimu. Rĩngĩthira na ciana nona nĩ inyanya. Ũtatarĩte acio agima. Acio agima manyuaga turungi. Meke gym ya kĩa hinya. Rĩu niĩ mũrarutĩire kĩongo gĩa thamaki rĩ. Nĩ ingĩ mũratigĩtie. Nĩ gĩthime. Nĩũrĩkĩra kĩgondu agĩra mwana ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra na nĩ athiaga kũrugĩra ngũnjiri. It's a dumping place. We nĩ ũrehagĩrwo ciana icio ũcio kĩrĩ mũritũ biũ. Rĩu iria tũgathima na gĩkombe. Ehe. Andũ agima manyue turungi. Waru nĩ ndaraga ndigaga ndaceta. Ũmũthĩ nĩkĩondoka na nduthi. Na kaĩ maĩ marorĩte ira. Mũtanagĩthambia nginya moko. Korengo. Ciana nĩ kwĩriũra. Ndĩrania Francisca niosha mkono aja. Utakula hivyo. Mama atakagi hivyo. Mama unaona ikamba. Mama atakagi hivyo. Huwezi nawa sahi. Nĩ thaa 4.